Urari utuko wa ikeno na miago kirafu-ini gia Tresbia Gardens itura-ini ria Utange mwena wa Bamburi kaunti-ini ya Mombatha. Edia nyimbo cia Ngogoyo magikenera utugi na utana wa ceceni cia Inoro TV na Inoro FM dashi-ini iria irahariririo ni Inoro FM o kungwiri-ini wa wendo. Makiri ma mashabiki ni marageire na mweke wa gucokia makinya na thutha magikenera nyimbo cia na hau gatene nyingi iria iraringithirio ni itugi cia Ngogoyo hamwe na cokigia wa Esa na Wahome wa Maingi nginya mithu irarega ndare. Mashabiki aria mashamite mwago wa dashi eno hamwe na utana wa ceceni ya Inoro FM maugite gaka ni kawe nditikaria kene matuagirwo menyiri na ruta mundu wonete no magane cia mucia wa utugi na utana na ndi mundu mukenu guku gicwa-ini tukite na Ngogoyo ni nyimbo iria cinetwo na ukabere ni aini aitu nitucikenagirira muno amu tukoragwo na tabarira ya Ngogoyo oro muthenya wa kiumia igitabanio na gutabarirwo ni Kamau wa Kang'ethe 048 uguo tugacokia ngatho muno tugakena ni undu wa guka uku gicwa-ini tunyititwo guku ugeni ni muthuriti Kamakia. Turakenu muno aini a nyimbo cia Ngogoyo ni undu wa Inoro guturirikana ona ningi kuririkana mashabiki maitu maria mendete nyimbo citu ici cia Ngogoyo na nimekaga wega ni tondu nyimbo cia Ngogoyo ni nyimbo itaraga andu na tuinaga nyimbo cia guturia andu aitu mena mataro mega ma mitugo itu ya unduire na mitugo itu ya ugikuyu. Timu Ngogoyo gicwa-ini no kihumo nyumite Rware na turi andu akenu muno hwaine wa umuthi ni tondu wa igongona riri riretetwo ni rirehetwo ni Royal Media ceceni ya Inoro FM nitukenete ni kureherwo nyimbo cia tene ni nyimbo iraturirikania tucokie ruhe mukaro tucoke tumenye unduire witu na nitukenete kuona aini aitu aria mari atene tukimona live Inoro riture Inoro idumu na kuona muciure Inoro ndutuhagia kahiu ceceni ya Inoro FM kuhetukira urugamiriri wake yugete iguthie na mbere na kuriunga matura-ini handu Kenya ya ruma kuhigia mwingi kuhetukira nyimbo ici cia motaro hamwe na kunyitana na mashabiki aria ni ugitugi kia umemerekia wa ceceni cia Inoro FM na Inoro TV. Tugaga Ngogoyo ni ruwi, Inoro ni ruwi na twina mibango miingi tuguthiururuka handu hothe bururi wa ruma tondu tugaga Inoro ni stationi yaragia na ruthiomi rwa Gikuyu no indi yamukagirwo guothe bururi wa mugima na nja wa itoka cia Kenya uguo turi andu akeni na nituguthiururuka guothe bururi-ini kuria kuri na thikiriria aitu na mashabiki aitu nigetha tumahe gikeno giki. Mashabiki hamwe na aini aria maraumite ngongo na ngongo mararuthiire nginya amwe maraciaura riria ahuri biashara makenereire mieke ya wonjoria iria yumanite na dashi eno. No njoe kanya gaka gucokeria Ngogoyo ngatho kuga ati Ngogoyo ni kuritie ugendi guku Mombatha na nituguthie na mbere na kunyita Ngogoyo guoko na mukono kuga ati Ngogoyo ni tumite tunyitanire. Ceceni ya Inoro FM ni gathiririo ni gukiria biashara kuria guothe irahariria ndumo na igithia kundu gutiganite bururi-ini no kunyotera maranyotera mieke ino. Ona tohoro wa gukorwo igituma ati biashara cia muthenya umwe kana mwena uria ungi cikorwo ikiongerereka ni tumite ona utari thiini wa gicigo giki kia Mombatha kiongerereke. Gitumi niki tariu twina Ngogoyo haha Tresbia Garden andu moimite ngongo na miena ya bururi uyu magoka tugakenanira hamwe na nginya magakorwo magikombora gwa gukoma. Ceceni hakuhe nawe Inoro FM hamwe na Inoro TV githie na mbere na gukurehera mwago o haria uri thie na mbere gucanjamurwo kunorwo na kunyotorwo ni tabarira itiganite iria ikoretwo igigukinyira thiini wa ceceni ici. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.